Mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua niacerete kauntiini ya Mombasa kuria anyitanĩire na minista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki na atongoria a ngathĩ itiganĩte kwaranĩria na maabitha a rũhonge rwa ugitiri mwena wa gĩcũa-inĩ. Gachagua nĩ orĩtie maabitha ma borithi magaikagia ngono endia a ndawa cia kurebia amu nĩ makoragwo makimenyeka no matigagĩrwo ikinya rĩa kĩwatho. Hii watu wanajulikana, pahali wanauza wanajulikana. Nyinyi mfanye kazi yenu. Within 2 weeks RC, you must get rid of this problem. Tunataka kusikia watu kotini. Please, can you do your job? Tafadhali mfanye kazi yenu. Oho Gachagua nĩ akomithitie uhoro wa maabitha a borithi gũtuĩka nĩ mahũragĩrwo thimũ kũrio matikanyite arĩa marendia ndawa cia kurebia na kuuga nĩ akũmũrĩka ndeto ĩyo gũtigĩrĩra arĩa marĩ na mũtugo ũcio nĩ maikio ngono. We would like to know, vile IG amesema ati unasema ushiki watu. Kumithĩtie uhoro wa ikundi cia nyanake iria irahithũkĩra andũ na kũmatharĩkĩra akiuga uwagi wa mawĩra ti gĩtũmi kĩiganu kĩa mĩtugo ya mũthemba ũcio. Sasa gengi ya vijana watachukua mapanga namna gani ati wakatakata watu kwa sababu hawana kazi? Kukosa kazi is not a license to criminality. Kuna watu wengi sana hawana kazi na hakuna mtu anaumiza. That is not an excuse. So please, your teams, tukitoka hapa you go and meet and draw an operation plan and work on those gangs and make sure that no gangs can disturb the people of Kisauni and Likoni. It is unacceptable. You went there for the mass burial of 17 Kenyans who died from one village because poison was sold to them. And this poison had in the local police station sold that exhibit to the person who used that exhibit to kill 17 people. Kiongerera Kindiki nĩoigĩte atĩ arĩa mekũnyitikana na wendia wa njohi kananie nĩ megũikio ngono na kũhingĩrwo biacara ciao ona angĩkorwo nĩ ahe marũa ma kwendia njohi. Akiongerera atĩ maabitha arĩa maracangĩra gwĩtĩkĩria mĩtugo ĩno nĩ megũtigithio wĩra no ti gũcenjio kuma ceceni ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ. We will not wait to ask who has licensed what. Once we discover certain outlets, buildings, facilities are threatening the survival of the nation, we shut them up, we shut them down. We will be able to discuss these other things about licensing later on. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Derek Mugathũmbĩ.